ceceni ya Inoro TV. Muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithwe gaka ni kahinda ga guthomera mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thaa 3 ni thutha ucio tucoke twanjiririe tabarira yake muri family imwe ni cokeirio mugunda wayo wa eka 50 na wa muigana wa ciringi bilioni 1 mwena wa Juja uria macokeirio ni itua ni igoti thutha wa gucira kwa ihinda ria miaka 15 cira waumirire thutha wa gikundi kia andu kwenda igoti ritwithanie kana ria thani mugunda ucio ni wao tondu maturite kuo kwa ihinda ria miaka 12 family no ona ihuirwo ni gikeno ni cakaite iguru ria gwikururia gwa cira ucio na mbeca iria mahuthirite gucetera mugunda wao ni undu wa andu gukorwo na maratathi ma Google na makwigwatira mugunda wene. Harun Njoroge wa Maina ni mwandiki wa mohoro na ari no horo ucio makiria. Ona korwo no we ndungihitha gikeno giaku ukihimbiria kunyita na kuranga tiri uria uwi na umane waku na uratigitie hanyeni na marigo wigwatirwo ni andu angi. Leo sisi ni washindi wa shamba hili letu 50 acres. Giki nikio gikeno kiri na family ya Jonathan Kituri thutha wa gucokerio mugunda uyu wao uria urigainie na University wa JKUAT Juja kaunti ya Kiambu. Afurahi, tunashukuru Mungu kwa kusimama na sisi na pia koti kwa kutupatia justice. Jonathan Kituri agurire mugunda uyu mwaka-ini wa 1969 kuma kuri uria wari mubunge wa Taita Basil Criticus na akionia ciana ici ciake mugunda ucio. Hapo tulipokuwa huko Mombasa shamba ilikuwa bado iko tu na alikuwa amepatiwa title deed tayari. No riria akuire ciana cia thitanga gikuo ciamenyithirio kuri na andu angi mari na marua ma mugunda ucio, lakini hawa jamaa wakaja wakatuletea makaratasi ati tutransfer kutoka jina la baba yetu kwa baba yao. Andu acio mathire igoti-ini makiuga maikarite mugunda-ini ucio kwa ihinda ria makiria ma miaka 12 kirumaniririo na uguo makenda igoti rihuthire watho uria ugite ati ungikorwo uikarite handu kwa ihinda ria miaka makiria 12 utari worio ni mundu no uheo mugunda ucio ni igoti. Sisi tukaangalia tukaona hakuna chochote walichonacho, hata sales agreement, nothing, hakuna kitu wanasema ati walinunua shamba na hawakuwa wamenunua. So ile kitu mzuri ndio kuprotect mashamba. Kama wewe ni mwenye shamba lazima ukue unatumia shamba lako, umefence, umeweka kitu pale ndani ili mtu asiende kuclaim aseme ndiye alikuwa anatumia lile shamba na apewe orders za advance possession. Na utia tene wako borithio ni mundu uthio we mugunda ene. Tondu andu macokete kuoya migunda ene na njira ya Google ya kwamba gwitwa na gukombora ya gwitwa akombora arime ungiagitwa ati akombora arithie ng'ombe kuo ungia ni gukombora ikarage ku muci kana nyumba akariha na ndarario ni mundu agacoka kuthi kuga agarurire mugunda ucio. Kuma mwaka wa 2008 family no ya Kituri na andu acio megwatire mugunda wao makiambikanira cira igoti-ini, cira uria uratuithanirio mweri muhituku thutha wa miaka 15 ya cira igoti-ini. Kwa sasa koti zote tatu zimeconfirm hao warithi kama wenye shamba na wamewapea rights zote za kufanya watakalo na shamba lao. Kama sisi tumemaliza miaka 15, wengine wetu wametuacha wameenda. Kwa hivyo tunaona afadhali mahakama iwe ikifanya hizi kesi kwa haraka. Tumetumia pesa nyingi sana tangu 2008 ya lawyers, kotini, back and forth mpaka leo, na hatukuweza kutumia shamba yetu. Haduini ha Inoro TV, jitagwo Harun Njoroge wa Maina.
Niwega muno Harun Njoroge wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku nĩyo yatũtirĩhĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 ũguo nĩ kwa mohoro mangĩ nona ciahanda thaa 5 cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda kega ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ tũkwaragia ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na ũgima wa mwĩrĩ no gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ tondũ mũthenya wa aramithi na mũndũ ũragĩterebati ũngĩ nĩ mũndũ ũgĩtwo Njenga wa Mbui kana Mike Jenga. Good morning my brother, ũhoro wa rũcinĩ. Nĩ ndakena mũno nĩ gũkuona na ndiĩ na kaũru. Yes. Hey, dara story oi. Eka 50. Eka 50. 1B. We gurire ng'undu ati niguo gatigira andu aku. Yes, tondu cio to Basil Criticals niguo etagwo. Basil Criticals niwe wendeirie aya mekite ate. Na mugundu ucio wa Criticals ni munene. Ugacoka nie gathie ngehinyaniriria we na we tusako sako ici citu ria tutinda guku na iratathi thivonjera nyongerera ithano ucoke ugure mugunda mundu acoke oe mugunda ucio auge no wake nena maratathi fake na gutwara igoti-ini ugacirithio miaka 15 kindu giaku. Imagine by the way handu hatarathie wega kindu ni giakwa ni rightful owner na ndirakuwa murigo wa guturaga igoti-ini. Hey, na dona kwa jamekirite gucia maenda kwendia kwa atura. Kwena bacon. Dona bacon ko ucie 50 by 100. Na koroni urendeio 80 by 40. Ai kodera gore tagwajie gwibanga. Na niguo ni 1 billion kogwo ni kundu ekera ima ciringi million 50 etwendi kogwo ni na ni juja. Hey, kegwire. Mwathani atutigani haria ndi muhonoku. Ni ngeuga ciugo nditandito ndio ngirai na ga 50 by 100 kuo ende kiharo ni giaku muthe murariria ki. Asante sana muthe twenda kwariria twi kiumia kiu kia Autism Awareness Day. Ni tukwenda kumenya autism ni ki urikane ni twirega kwari uhoro wa cerebral palsy. Ni tukwenda kurora cerebral palsy na autism utikanu weha na toguo wika autism nere iwango na iwango ici cikoragwo cihana atia na niwekaga niko gweta uhoro cio tondu handi twathoma na thukuru ukona mundu ndari kindu aranyita thukuru mugeciria ni gukigemu kigu no turamu test na kiria gitarikio kana tutiramenya ni thina enaguo ukigwarimu makimwita ciugo itangeta kugweta haha na tikumenya na niguo ndio gutire na kindu gitagwo awareness tena rumuragia nawe muthenya wa mundu. And guess what ningi ndacoka ndamenya nyingi he ciana ingi over bright mwana mugi muno gukira kawaida wona mwana mathabu arameko mwana mugi muno gukira kawaida heka undu ona konoga thina heka ndugathie kunene ndi haha taikaro hau ngwende toiria igwo. Asante sana ngatho nyingi muno mwiroreri turucini rwa umuthi karibu sana thiini wa tabarira ya Kimurini ceceni ya Inoro TV. Ni ngatho nyingi ni guthie na mbere na guikarania na ithuĩ thiini wa ceceni ya Inoro na tukauga karibu ni matanya makwa ati haria hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayu togo Michael Jenga o muthenya ni juga ni thayo uguo igo ndauga o muthi tukwariria undu wigie autism tukurania autism ni ki kwena iwango cigana atia cia kindu giguto autism ni murimu wika ni condition kana ni ki macio mothe ni mutuko tukariria rucini rwa muthi twina ndagitari Kinuthia Jenga karibu sana. Asante sana. Hadu dare Machakos dero ni mutumia aja na ndagitari uria mwona na arajira no nginya twari ukari muthokoi gwake. Asante. Atago mama mwasi arajira no nginya urehe ndagitari ucio. Njuke ndimurugire. Ni tuguthie. Jira no muthenya. Mojako cigititha. Ona varavara ruitia githondekirwo muthuri ugituria ndaitire atuthondekera mavara guku. Ni guthie. Perfect. Ni tuguthie. Very nice. Githia eroreri. Nĩ gatho mũno at least nyambe ngeithie mwĩrori harĩa hothe angĩkorwo mũtũthikĩrĩria na gũgĩcokia ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũtwĩta rĩngĩ Mike tũkorwo tũkĩarĩrĩria andũ aitũ. Karibu sana. Yes. Ningĩ twĩna Jane Wajiro Maina. Karibu Jane. Thank you. Jane we wina mwana wina autism na nyingĩ no ũrarũĩra ihoto mũno cia ciana iria ciena mawathe gũkorwo cikĩingĩrio ona system-inĩ ya gĩthomo na maũndũ marĩa mangĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Geithia eroreri ogĩtwĩraga wa mbere haha ũrarũĩra ciana ici makinya marĩkũ mũroya. Okay, thank you muno Mike nĩkũ twĩta gũkũ. Njĩtagwo Jane Wanjiru na niĩ thabarĩ yakwa yambĩrĩirie nĩ ũndũ wa kũrũĩrĩra mwana wakwa tondũ mwana wakwa ena autism
and kiria nyendaga ni equality cia services iria mwana ucio araheo akahudumio ta mwana uri ungi tatuhega thabari gaka ka mwana waku gukorwo ena autism ni undu woi mbere kana ni undu wa kunyita hina hie kana wanjiriria gathabari gaka atia kumenya mwana uyu ni autistic? Thabari yakwa yanjiririe tuthiete thibitari kona ndagitari wa ciana athata mwana wakwa ari mieri 18 kuoneka mwaka na nuthu tuthiete na mwana ucio ni ithuĩ tuonaga sawa ndari na thina no kiria atari ni ndaturoraga maitho ndekaga eye contact tukiaria ri ndangihota ku face you see riu tuthiete thibitari pediatrician akinjira akirora mwana ucio akimwika the normal exam na tiguku tutiari guku hindi iyo amwika the normal iria pediatric exam iria mwana ekagwa agithie clinic ri agitira mwana uyu wanyu ri ena kaundu tukimuria what do you mean agitwira no ugu atararora twamwita ndarakurora kwina gathina mwana uyu enaguo so thio tukimwira ithuĩ Africans tutiroranaga maitho ona menya tugikura twera warora mundu mukuru gugukira maitho weragwo ni kumwagira gitio so we thought eno ti thina ni thina wa guthondekera so tukikorwo indi nayo ndagitari ucio agitwira twinuka tuthie tukone movie etagwo Rain Man na tugikorwo curious, just to be curious twathie tuona twahituki the first stop twathire a movie shop tukioya movie iyo ya Rain Man tugithie tukirorera na muthuri wakwa maria tuonire ri tutiendaga gwitikia ati mwana witu no akorwo ahana uguo so we just shut it down ona tukiuga na ndagitari ucio ni muru muno tutigacoka guthie kuri and shortly thereafter tukiambiria kwaririo riu kuria twarire thirikari ni igagirira maundu ta macio ndeciriria mwenja wa bururi twari America so ndagitari ucio akireport kwina mwana na uria tuonire ni onire ithu tutigutake action kogwa andu tugitumirwa social worker mucii agiuka akirora mwana agitwira onokorwo tutiretikia ni ma ena autism ri twambiririe kuona uria angiteithika achieve we were in great twaregaga uhoro ucio muno tukahoya tukauga macindwe roho macio so eventually social worker ucio akiruta wira na ithuĩ tugiuka tukiona ikweri mwana uyu ri kwina kaundu na let's focus na maundu macio turerwo ona tutige kurora maundu maya ma diagnosis but eventually ne twagithire agikwo psychiatric evaluation agikwo psychological evaluation na tukirwo en autism but mild okay. So hau niho thabari itu yanjiriirie ni tugucoka ha mild but dagitari autism ni ki kiuria kega muno Mike autism ni murimo waga anda kirathi kiria twitaga neuro deficit disorders na riu nditagwo autism tumetaga autism spectrum disorder to ni our whole ya dariri na ni stages oguo rauga murimo kana autism ni condition ya koirirwo around 1938 na ya koirirwo tondu andu aya monekanaga mena murimo marahiana mena thina wa ku interact na andu eri angi autism kana yuma hekigo gitagwo auto kana self na andu aya ni andu makome very lonely ni it's also depict loneliness ona mugitugana mundu enda kuikaria ri rimwe no uigwa kiro he's very autistic endaga gutukana na andu na murimo uyu kaingi uroragwo na njira igiri ni uragwo social tucoke thutha twambe tuge twaciarwo
nĩ harĩ milestone tũkĩragĩra wĩ America, wĩ Asia, wĩ Africa, mwana nĩ arĩ makĩra marĩa akĩragĩra both neurological, physical, ona everything kana socially. Na ta rĩu mwana wa mwaka ũmwe no ũigua akĩgeria kwaria atekũmũkania, no mĩaka ĩrĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akiugaga statement haha na harĩa, mĩeri 6 nĩ agĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ na kũgeria gũkuruma. We have those that is programmed harĩ ithuĩ. Angĩkorwo neurologically mwana ũyũ ndarahota kinyia kana gũthiĩ into the milestone kana ũrĩa tũprogramĩtwo rĩ, haha nĩho hanjagia kuonekana hihi mwana ũyũ kana hihi akĩna thĩna wa neural deficit kana nerves ciake itirahota gũkũra ũrĩa ciagĩrĩire. Harĩ autism kaingĩ ndĩ-diagonizagwo before 2 years. Na nyambe tũcoke thutha twĩre andũ aitũ he mithi ciokĩte, I think it was 1990s up to 2000 atĩ mũrimũ nĩ wakosagwo nĩ immunizations. Na nĩ wastudirwo mũno no kĩonekana nĩ maheni. Tondũ no ngĩthiĩ kũndũ ta California nĩ gũkora even right people mata-immunizire ciana ciao tondũ meciragia mũrimũ ũyũ nĩguo ũrarehwo. No kĩrĩa gĩkaga nĩ atĩ ũngĩrora mwana akĩrĩkia njanjo mwaka na nuthu nginya mĩaka 2 nĩguo mũrimũ ũyũ wanjagia kuonekana. So there are people who came makĩhenania nĩ njanjo iratũma na andũ makĩanjia kũrĩra immunizations. Mwana wĩna autism nĩ akoragwo kaingĩ diagonizagwo mũndũ mũnini, na autism ndĩkoragwo atĩ ndawa mũndũ angĩheo erwo atĩ nĩ ũkũnyua gatablet gaka nĩ ũkũhona. Na autism nĩ mũrimũ tũgeragia kũcoil kana kũrun around it. Ciana ici nĩ cionekanaga cikĩaga maũndũ merĩ. One, social aspect yao. Number 2, magakorwo mena kĩndũ tita restrictive behavior, repetitive behavior. Ũguo nĩ kuga he kaũndũ marenda gũikara. Na one, harĩ social development nĩ ũkũrora tũmaũndũ. Ta rĩu andũ aya nĩ magaga tũngĩthiĩ tũkĩaria rĩ, nĩ tũthiaga tũgakorwo na turn. Waria ngeterera. Na ĩyo nĩ social reciprocity, na nĩ kuga atĩ you taking turns in everything. Andũ aya nĩ maremagwo nĩ kũhota gũkorwo magĩka ũguo. Ciana ici nĩ ciagaga kĩndũ twĩtaga joint attention. Ũguo nĩ kuga tũciega toĩ tũhota gũkorwo tũkĩ-interact na arĩa angĩ, tũgĩthaka na gatoi kamwe. Kaingĩ ciendaga kwĩguthĩra na gũikara na toy yake na itirenda that space ĩhutie. Nĩ makorwo na relationship problem ũrĩa marakũra. Nĩ ekũgĩa na arata no rĩngĩ tondũ ndarahota ku-interact na gũkorwo ĩkĩ-develop ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, andũ aya ũkona agĩa arata nĩ marora. Tondũ nĩ marona hihi he kaũndũ gatereka ũrĩa. Harĩ behavior ciao rĩ, ciana ici rĩngĩ nĩ ikoragwo ciĩ narrow harĩ tũmaũndũ marĩa mekaga. Wahota kuona mwana ũyũ endaga toy ciake cikare ũguo. Mwana agĩthiĩ thukuru no agereire njĩra ĩno. Ona kũgwa gũkiura kwĩna ndoro ĩyo nĩyo arenda kũgerera. Mwana wahota gũkora rĩngĩ kĩndũ endete movie enda ĩno nĩ ũguo na ndũngĩcenjia. Arĩonagio o mũthenya. Na enda tarĩithia cietagwo Star Wars. Kaingĩ icio studies iria igĩkĩtwo ta US na nĩ fiction kaingĩ ikoragwo ciana ciendete na kaingĩ cianjagia cirĩ nini. Mwana ũcio tũ-character tũu gũtirĩ atangĩkwĩra. Na nĩ kũrĩ rĩngĩ ũkonaga rĩngĩ gũikara kĩburapa arĩ guoko araikara kĩburapaga rĩera-inĩ. Ũngĩrora spectrum ĩno tondũ the DMS5 nĩyo yacicenjanirie rĩ, nĩ cianjirio harĩ mwana wĩna stage 1, stage 2 nginya stage 3. Stage 1 nĩ mwana ũngĩhota gũkorwo ena autism no nĩ functional. Mũrimũ ũyũ twĩtaga Asperger's ũkĩfollow under hau. Na stage 3 nĩ mwana ũcio you need kũmwĩkĩra maũndũ mothe. Tondũ neurologically rĩ nĩ arĩ na delays imwe ita-developete. Na so wona akorwo nĩ approach mwana ũyũ nĩ kĩndũ o ta ũrĩa twagĩtĩte ũhoro wa cerebral palsy rĩ, ũũ nĩ mũrimũ wĩ goro mũno. Na nĩ mũrimũ wendaga a lot of structure around mwana ũyũ. Tondũ no igua gũtirĩ ndawa ũkamũhe. Na mwana ũyũ wacoka okorwo nĩ behavioral no nginya tene mũrenda kũmuoya tene ti atĩ teenager. Hĩndĩ ĩyo ka-diagonise ũgetu kanyo nĩ ta mũndũ ta speech therapist, behavioral therapist na thukuru mamenye ũrĩa mwana ũyũ gũkũra hamwe na andũ aya. Na so nĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo nĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩ-need structure. Na thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo mũnene nĩ atĩ wona mwana tondũ
nima variaga in their intellectual capability haria mwana ta wa Asperger's agikorwo uhoro tukwaragia horo arraignment ni mari kindu tutaga zavantism ni kuga mwana ucio namba aciona ahota gucitengeria nginyono mathaburi gwoka mundu nake guikara hiana atia engineering ni ukumakora ku na ciana ici ringi wata kuona akimuria riria kwaurite mwico agakwira ni muthenya muna na kwari Thursday na kwari hianago you know na ringi wata ukora mwana ucio photographic memory they are very good in the milder part, the high functional part ya autism no wata ukora nyingi mwana ringi ona ni araremwo ringi ni githomo ni aremwo ni kwaria tondu also verbal communication na non-verbal communication ni roragwo hari spectrum ino ya autism Isiuria ni nyingi ni dona jega uria mtoto wangu has signs of autism and he answers whatever you tell him. The problem is that he doesn't talk. What is the connection? Ni jene toko uria ni to sokia katusokia ha mild ria mwero ena mild autism oni kuga atia muturire wake uhana atia ena mild autism riu ithuĩ twerwo mwana ena mild autism ri to adviceirwo no ecotherapy toguo ndagĩtarĩ akugaga mumwĩke speech therapy, occupational therapy, behavioral therapy niguo ahote gukinya at least mumupusha kinya to his fullest yeah so for mild mwana ucio no exist in the world ta ciana iria ingĩ no muhe opportunity ya githomo. It's just that ni akufatara more specialized career arimu mena mafundithĩtio gũkũ deal na ciana ta icio yeah so wanyu ahana atia tatwerethere waku ahana atia na ndeciria ni mwanake ni mwanake ndio niki I affectaga boys muno but mwana witu right now he's turning 19 in July koguo thabarĩ yake ni koretwo challenging but uria ingĩenda kwĩra mũroreri ũrĩa ũraturora ũmũthĩ rĩ na nĩeritwo mwana wake na autism rĩ mwana ũcio waku success yake depends on you as a parent we ta mũciari ũrĩa ũgwĩka gũteithia mwana ũcio nikio ĩyo niyo ku decide mwana waku how far gũthiĩ wahota kwĩrwo mwana waku ena autism mũhingĩre nyũmba na akorwo gũtirĩ ũndũ akahota gwĩka agakoragwo thaa ciothe adependeire andu riu witu twero ena autism ri twamupushire muno na wega wake by 2.5 years ni athomaga ni aguthoma no mutikwaria akukwariria ona akwariria gukwariria one word okay yeah so but guthoma ni akoya buku agathoma twamufundithirie guthoma tene kwandika ni andikaga muno na akoragwo na mwandiko mwega muno andikaga cursive writing okay atoguo ndagĩtarĩ akugaga they are very meticulous endaga maundu make meko very orderly koguo ko ni kwandika endaga kwandika kahora na andike uria kwagĩrĩire na mathabu ni akoragwo akihota muno koguo ithuĩ ni twamũtwarire cukuru ici cia kawaida until akinya around 8 years comprehension ikiambiriria kumurituhira riu aheo nitugeni arathoma English ri akaheo passage athome akerwo ame interpret igakorwo ni ramuremera tondu ciana ici auratha uria ni nyonete mwana wakwa ri ni anogaga na ihenya endaga kindu areka akarikira ona riu ta mathabu ni ekaga na ihenya muno akarikania no horo ucio so ni akopire wega in the normal system nginya agikinya twamuturutire the normal system 10 years tukimutwara cukuru ya special tondu wega wa cukuru cia special mwana ucio ni aheagwo an individualized education plan niguo mahote kumukita to needs ciake yeah koguo agithio agikuraga ni agukura ta ciana iria ingi ni meko interact na ciana iria ingi ndikawe na ciana ingi ni meko interact na aria angi ario na aria nyina kana aria angi murarehe around interaction yake ni okay akugeithie umurie kindu kimu agucokeria na wanu andu yathie ndendete muno muingirano wa andu endete kuikaria toguo ndagĩtarĩ akugaga
but niendete andu naturally, so amu understand ri ni ukumenya riu mwarikania nake agucokeria kiuria kiria ukumucokeiria agakwira okay sawa, it's nice seeing you, alafu agathie. So he's a loner, no brothers ciake, andu aria menyerete ri ni aguikara nao, no ndagutinda ndakwaria uria ithu turaria. Koguo ni notete that ndari na ndafomete arata ingi, tiga riu andu aria mathiaga nake cukuru andu mamui kana ithu andu a family aria tumui. He's you can say he stays to himself, ikaraga kivyake. Yeah, ucio ni mundu mugima riu, mundu urakinyia miaka 19 miaka 19 tha ici na college. Yeah. Okay, interact riria muku interact na aciari aria angi, tondu ni ndona we advocate muno wa maundu maya ma ciana iria ina mawathe na muno makiria ciana iria cina autism. Ni maundu mariku urapick muno makiria thiini wa bururi uyu tureka twita bururi matareko tarugo mu America muonaga ithui guku pediatrician ugitora mwana we pediatrician ni iria na tumariria kana kaundu tukara riria hiuhire nona iria hiuhire ni kumutwara dawa nyumba. Ni atia tureka twita bururi na twita andu kiumbe ungicenjia miturire na maica ma ciana ici cina autism? Ni thira no ria ndirona muno ri ni thirikari guteithiriria ciana ici kana family ici ciana cia autism. Bururi iria ingiri thirikari niyo sponsaga maundu mothe ma ciana icio, kuma medical, educational, therapy macio mothe marihagwo ni thirikari cia ni tuge ni utashita kuria twari. No riu guku Kenya ri mwana wa mundu wa lower class ni arathinika muno tondu no na therapy rimwe thiaga ukerwo ni 3,000 kana kuria kwa raithi 1,500 na mbeca icio citingionekana ni every common household. Aya diet cia mwana uyu ri kwina diet ndagiririo kunywa kuria gluten kana gluten ni ngano kana shukari kana maundu maria mandathi ndariho mugate tondu riu nyamu iyo wheat iyo ri gluten ri ithiaga kwi brain igakorwo ta opioid itagwo ki, it's like a drug, it's like an opium. Riu yathie to the brain ri kachang mwana ucio agakorwo very hyper. Koguo ndangikorwo controlled, ndangihota ona guikara kirathi akindirie. So a lot of aciari ni magirirwo ku educate muno uhoro wa ciana ciao, na niguo na mundu amenye mwana wake, ukamenya mwana wakwa ndamuhe mugateri ni kweri ni nyonaga ni behave kaundu fulani. Riu ta witu ni tuonaga anginywa soda kana kiria shukari bounce ta mufira autindakuwa na ciana ici citionaga danger. Kwina hindi twathiete kundu gucera aka dive to the pool ona tondu ni undu wa rush you know. Koguo tita rush ria ya kawaida ya mwana uyu ungi, ino yao ikoragwo yake mwanya. Koguo thirikari ni yagirirwo ku educate aciari muno on intervention methods iria ci available, na muno mateithiririe aciari kuriha, maybe ona no mambiririe na gutumira kiria itagwa tia scale ya income ya household, makione muciari uyu ni akuhota kana ndakuhota, niguo ciana ciothe cigiteithike. Yeah, so I think for me ingenda thirikari muno irorerere those therapies or those interventions iria cirabatarika niguo mwana uyu succeed ri atio mwana ni ahota ku ukinyira uteithio cio. Ndagitari tabocokerio wakairia tuingirite haha nginya undu wigi diet to ndenda tumirehe hari mwana wigicagi. The other day ndathire handu ndona mwana wanyitwo ni kibaba. It's very simple. Na aria mamuthiringiceire including nginya ni handu ndathiite na kuraina sports, including nginya aria marigiceirie mwana uyu matiramenya giki ni kibaba, maramuhe nginya mai. So one of the ladies madutagira wira in the security sector no ramenyire ni kibaba, no ndaigwira this is epilepsy na rage koria agiro na gwika.
no kwa andu ingi muno matoe ni atia wagiro ni gwika no igwa watoe horo wa ngano cabaci de cio riu irario migate ni irario mandathi ni mo marario mwana arekirwo tugumu twiri akerwo thi thukuru kugu tukakora ciana citu ciena maundu maingi muno no reke twambe tucokerio jenga uria mtoto wangu has signs of autism and he has whatever you tell him and he hears whatever you tell him. The problem is that he doesn't talk. What is a connection? Kiuria kia muno na nambe juge the difference in mwenene twagirwo ni gucenjia especially mami matigia tutwarire kwa ndagitari wa ciana to wano na uko utiari iganu number 2 gutiari besha na so thikweno this day and age twagirwo ni gukorwo tukimenya fata wa ndagitari wa mwana na mwana ndagitari wa mwana wira wake to guthondeka mirimo ni guikaraga agekaga routine physical exam neno nicio indo iria ciagirwo ni gukorwo igiteithia to ona no marutanie wira na thukuru no kore mwana wake heo special attention na ko direct njira iria yagirire Mike tugire o mundu wothe aciarwo ithuothe uhari othe thi no nwagirwo ni gukorwo na milestone ya maundu maria araiga na tutiraiga guthoma tutiraiga ke just the survival basics so mwana agikinya mieri 6 mwana aciarwo uguo negirwo ni kuonga na kurira those are the primitive reactions mwana agikinyia mieri 6 nigo ni kwa ikarwa giikara thi kana no kona ni wa muigira moko ni arageria kuoya moko non verbal communication agikinya mwaka umwe nigo kunyitirira indo na gukorwo akianjia kunegena yukaigwa mundu ucio kaundu arauga no ndaramukania miaka 2 ni agirwo gukorwo agithie akiaria na kama statement akanyita hana no ni ura connect dot ya statement ici araiga mundu wothe wina mwana utarathie na milestone iyo ri the best way gwikania athie kwa pediatrician wega pediatrician ni ati nie kumuro na pediatrician ni digitari ro thomeire horo wa ciana nie kumurora amonie direction iri agithie kwa neurological evaluation no aroro even sociological kana kirina these disorders ici turakorwo tukiaririria to mwana uyu aga kunyitwo miaka 2 githitiguiga aga kunyitirwo haha miaka 2 it will be a hard way to go tondu kahinda gaka hakiri ciake ni malleable hakiri ciake riu gutire kindu itangenyita although mena autism ne megukorwo mena hard time kunyita no ni kunyita na kugeria ku maximize on functionality ya mwana uyu so ni atware mwana he pediatrician digitari wa ciana asoke a direct to the way even on thibitari cia thirikari ni ri mandigitari maya athie on your direction to mwana ucio ni acereirwo agikinya miaka 2 atekwaria at least ukajia kuigua uri arauga na ko ndaramukania gucokera waigwa ndukaigua mwana ucio ni acokera uri wothe wauga then there is a problem in hari mwana uri ara develop aciari makira na guko andu kama kiona wakwa arie na miaka 2 ko riu ri gwikaga ugu maikaja makinyu turu uraiga andu kama ke wakwa kwaje mwana itiaragia tete ona ithu twerirwo atiriri kwaria tu tondu ona ithu mwana witu ni aritie arafu agicoka thutha twerirwo na ni aciaria itu ndiye mwana wa ng'ani aririe miaka 4 na mwana koguo ucio ti uhoro wa kumumakia so kwena misadvice yo kiria in the society enyitaga mwana niki sons todo oya loga tire I have a brother no I cannot show go to it any son oya loga I have a brother he doesn't know how to socialize with people he doesn't keep friends he got a problem in communication but he's in his 40s does that mean he has autism ona rudo toje kugira akoroni muroje kuona aya gociaga kana ko gathina tomi enyitaga rume iranyita imwana niki muno boys it is very true statistics cionanetie ati 1 in 4 kairitu kamwe gakigia autism imwana inya ni ikoragwo diagnosetwo na airitu aria magia autism ni makorwo memo verbal ni maragia actually muno na no kona the social behavior ni wera ukahahe kahiana teratiria na nikio ari hinya ku diagnose autism hari kairetu more than boys most likely ni uria hakiri citu ifunctionaga na especially hari ugirora even itomire itomaga especially rigi nyamu ino yuke tondu autism ugimirora ndiri na a lot of it that is known
Tariu gutiwikaine ni kuikaine ni ranaga family-ini. There is some genetical component in it. No hatire gene hotete kwa isolate ikerwo ni no. Number 2 ni onekanaga imo in boys. No ti kwa mechanic no gwiciragia just with the way our brain is wired. Todo arome tugikona thina wa communication. Mutumia no akona thina wa communication na ndumenye ona mutindanie nake no umenya ndukamenye mundu ucio ki ni uria mari actor no ithui twaragia ciugo no uge kiugo kimwe kimina rot mutumia no arie ciugo 10 no ni kiugo kiri arageria gwika atia the way the brain are. Na also nionekanaga not always nionekana ari mwana uciaritwo ni ithe mukuru ni teda kuonekana o muthuri wikagitie kimiaka ririkana tukeri horo wa nyamu ta Down syndrome ri mutumia ukiritie 45 ni hakwa on higher risk riu hari autism spectrum disorder ri ni onekanaga hari mwana ithe mukuru agikoni anjite ukora this condition ntiothe no it's also another risk factor but this disease is more in boys gokira tuiretu Wajiru ria mura interact nadu riria uragithii ugika campaigns cia kiria ni maundu mariku urera aciari magirwo ni kurumira uyu arauga atiri hello I'm Edith, my son is 9 years and in grade 4 in a regular school. He does well, but now he can't write a composition or inch agedika na gwisia athikiriria riu uhoro cio rauga comprehension na kiria maundu maria mangi. Please ask Wanjiru how we can get in touch with her and how we can get helped. Ni undu uria njiraga aciari ri ni makorwo na gwitikira werwo mwana waku ena condition tondu wetikira ni ukuhota guteithia mwana uyu na the best thing riu taithu twetikirire you don't celebrate it kindu kia kikeno no tukiuga atiriri niguo mwana witu ahana ino niyo gift kiheo kiria twaheirwo ni Ngai and tugwika uria wothe tukuhota kumusupport a live a full life so with that ithuĩ nĩ twanjĩrĩirie cukuru ya ciana cia special iria ciĩna neurological disorders koguo ta autism, dyslexia, ciana iria citarahota gũcope macukuru maya mangĩ rĩu kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga aciari matigatware ciana cukuru cia special ri ona ukionaga mwana waku ni ara struggle cukuru ino ingiri ni tondu ndurenda stigmatization ya gukorwo ati mwana ucio athiaga special school ya ni nyonaga ona macukuru mangi matiendaga kulebo cukuru ciao ati ciena special tondu wa that stigmatization ona ndagathekererwo ni ciana iria ingi itura-ini but weka uguo ri niwe ure maskira those feelings no mwana waku arathie cukuru agakorwo so frustrated riu uyate mwana waku athiaga kwandika composition eragwo atia ni mwarimu kana uria iguaga maybe aria angi ni mareka wega we ndarahota gwika wega na ni no ahote gucope agitwarwo cukuru iria arimu ni mathomeire ku deal na ciana ici na kwina systems iria ingemateithia ku excel githomo-ini aciari aria mura deal now most especially guku thiini wa bururi uyu gwitikira ni undu mwe ndaigua wari uhoro waguo tereketorio hanini undu wigi stigma tondu kaingi gukora ukirikana uhoro cio wi family-ini iyo no rukaru rwao ni ruo rukoro hana uguo ni mari ciana you know gwito ni kwari umwe na uweke the around na ni ukuigwa andu mamwita ng'ania kerimu you know stigma na mura deal nayo atia stigma no to educate andu riu tani kwina hindi twaikaraga apartments na mwana witu ni athiaga tondu ni ndietekeritie kumuhingira nyumba ndamurekaga agathia kathaka na ciana iria ingi na athie tukwari na fountain mai maya mathiaga iguru handu hau uguo mbere na ciana ici ingi tondu ni ciramwona ni very secluded ni mamuikagio na mai-ini macio magamweta ule ni Emmanuel Mwenda na ki and mwana agoka mucii ona ndaramenyania to him ona rejiria ni guthaka marathaka so but to me as a parent ngaigua uru muno ngaigua niki maranjitira mwana wakwa muguruki you see but ndaikarire thi muthenya umwe ngira
mwana uyu ni wakwa na no muhaka andu aria angi mamenye guikara nake tondu riri ndingimucenjia uria hana. So I decided to educate my neighbors, gakimera menye mwana wakwa ena condition itagwo autism ihana na ni ukuona kwina aria mako embrace makariria ciana ciao niguo citikatherere mwana kana kumu mishandle na but the lower class ni koragwo na thina muno tondu hindi yo toikaraga kundu no uge ni middle to lower class ni makoragwo na thina muno wa ku accept ndeto tondu nona maundu morogi ni very ni maritio muno riu kero ni arogirwo kero twaro handu mahoya okero you know na bado na andu family ni magukwira ni deliverance tondu ciana ici ciena autism ni gukoragwo na kindu gitagwo steaming rimwe me overloaded ri ni manege mahingaga matu magabiria go scream magiflapaga maoko ukero ni demon possession na ginya andu anyu makamukwira uthie mwana uyu ni arabatara deliverance mwana wakwa gakihoerwo ni ona kwena hindi mwana wakwa ndire thie magoge kurehera nyumba makiria andu anyu na ni gukwendera wega riu ginya handu hagikinya mwana wakwa kwira gukuhoyo akarega tondu you know it is like a torment to him. Yes. Na of course that one is also seen as another sign that ni Ngai ararega. So it needs weta muciari ukoro a big advocate kwe mwana waku ukera andu aria me involved how aria me hakuhi na mwana waku condition ya mwana waku no kamera what to expect na mwaneko niki you see riu tagwo ena steaming ri ni nderaga andu mona agiko uguo maybe you can redirect him oke mucii acoke nyumba and it has become very easy now riu ona ni umaga ona ni agutake walks athie na gutire ta twire ringi steaming ni undu wa kwi uri muciari uratwirora no igwa taru ya marauga brother yawe na miaka 40 no ni hingo maigua uria turaria haha mau haya mundu anga ni autism akoragwo nayo ta twire steaming akenda go steam akenda kuruta uhoro ucio thiini wake process ino ekaga atia mwana ni akoragwo it's like a sensory or a brain overload you see riu akenda kuruta that energy and the way to mwana ucio arutaga energy yo ri ni kwambiriria kugamba kaundu mukarigo ni kiwaragamba kana you know akihingaga maitho ni araigwa maybe there's a sensory overload that is connected to the ears dagitari maybe no atwire further to that no konake behave kaundu weird and that comes and goes riu tamwana witu did that just for a few years agitiga riu uria twonire that time twamutwaraga trampoline ni aka bounce you know that energy goes out kana kamuoya ukamuhag ukamuhold tight na kamuringitie ndete muno kamuhag nako you know akaigua I don't know it used to calm him down because what you want is to calm mwana ucio down atige kuigua overloaded yeah dagitari nyamuno uhoro ni hereditary tondu na kira kira tumaguri uguo jikarite haha maundu maingi muno marathi through mutu wakwa ndenda neighbor yakwa ena ciana igire ihe na ni autistic omwe unyendete muno ni kwira ithe Mike no nigo no gwarauga Mike na ciana ici tidana ithe ndona ta matwara thukuru special school no matidana ithe uria mukuru no hota ni kuga kiugo kimwe you know ni kuga kiugo kimwe ni endete ngari muno tondu ithe ni rally driver ni endete ngari muno no yugi haha riu wauga hakwenyita matu na kugamba uguo mwana ucio ni ukora nake ni aragamba uguo at a certain time ni kana waku ni gwekaga at a certain time taki afternoon uguo gwecia maundu marituha muno ma muthenya is it hereditary ati muthuri uyu ena ciana igiri ciena autism kiuria kega muno Mike na nima ni onekanite ni ranaga family-ini especially angikorwo ni hari first class cousin kana you know brothers andu mena family o mena signs kana spectrum you know ya autism
no hatire genes isolated ati nicio ici itumaga ta ugeri horo wa breast cancer horo wa we have so many other genes iria irutetwo ino hatire hagia na genes iria kwirwo ati ino niwe kosaga, but it runs in the family na muno more in boys than girls. Na kiuria kiu kingi kia tumita stimuli overload ni todo ciana ici kana andu aya to ni megukinene hari matire na perception ya environment, just like matire na perception ya social ria kurathie, na so matire na ability ya kuhota kuinterpret ni atia kurathie na mbere. What we mean ni ati mwana uyu ngiamba muhe sukari, idea ri sukari surge iyo ya sukari yo ni tumaga mundu na akorwe na kana kahua kana ringi indo tuge indo ta icio ni akora mundu ati arenda guthie kuruta mawira, no mwana ndara interpret how to kogo system yo ni overload na sukari ni overload na inegene tondu ciana nyingi kungigia ciana tariu mwana akidevelopura kwagirire ri ungimurehera ciana nyingi umukoraga haria gatagati-ini tondu umustimulate aigire haria gatagati-ini mathake and be in harmony and be part of the group. But ririkana autism wena mwana onirona, so wamurehera ciana nyingi na andu aingi na inegene ri ni kuretract na wona wamuhe indo ici cikurehe so much surgery mwiri wake ni ukurigwo ugwika atia ni tokinye ngari break na maguta at the same time, it will just knowing inegene ta kuhuyuka ndiramenya na kwikorora na so mathuire inegene generally ni mathuire inegene kana kuguthukirwo kana uria wiguaga kana matiendete kindu matarahota, they don't have a problem na react to the environment todo andu aya tukiria twika ni ati ni mararemwo ni guikara in the normal society uria yagirire. So indo ta inegene andu aingi irio especially ni mekurigwo ni ati akurathie na mbere. So ukimahe gluten kana ukimahe kindu ta sukari kana kindu ta sukari kana ici twiga starches todo mostly what happens ni ati ngano sukari muingi muno riu wamuhe ngano eyo especially surgery ya sukari yoka ni kurigwo ria guthie na mbere na gwika. Number 2, kiria andu amendaga ni ati mendaga okorwo ni ta kurokwo na andu ri mwana uyu ni endaga ku briefo kahora introduce ni ko interact na ikare kado no mungi ukamuria ingi ni kurigwo ni atia no mungithia ati ugithia akiona ni kuroka andu ri na andu matiroka space yake ri they will be okay. Na kurugaruga guko ararugaruga is just a form way of acting. Amwe na no ukore tigari kuhinga matuko gamba ni mutwara aringithia ni maringithagia ruthingo mutwe muno tondu ndaramenya ni ate kuko ekota ku react. Tatedio wakiria twikiirie. I have a brother, he doesn't know how to socialize with people, he doesn't keep friends, he's got a problem in communication, but he's in his 40s. Does it mean he has autism? Especially in a brother, so it's a boy 4 times. Especially utugire social aspect ya andu aya mena autism ni indo inya. 1, verbal part of it. Number 2, social relationships yake no igwe icio igire ni ara meet. Number 3, ukaigua ringi ndari na gucia indo. So most likely ena autism, but ndari agia na that formal diagnosis ya murimu ucio. Na autism yake ri most likely ni the milder part where ni kuhota kureact ne ta guikara society ini na nikio survive to a point riu miaka 40. Now at 40 years already ni toya ati autism de cure na autism de dawa. So what you do na ikio tugira ciana inyitwo tene by at age of 2 re ni ati ni anidaga therapy ta ya guthomithio horo wa social, how do you interact, athomithio horo wa speech, athomithio maundu maya na even in academic field no mundu ringi ungia excelire wega ko ni anyititwo tene tondu aigua no relationship wena thina wacio. So most likely nayo, but really to say that and to give that label ni ekonidi kuonwo ni psychiatrist ahote kuigwo na DMS4 arorwo ni ki kurathie na mbere niguo ahote kuonwo ni ara fit. Riu thina ni atiri ni fit, how do we deal with it? But in this case with him, probably educate on the people around him. No andi di horo mild autism ha he mundu ratwadikira. I'm Ben, I'm living with low functioning autism. Asperger's or something. Asperger's. Akauga
nĩ wega kũrehe psychologist haha nĩ arĩingĩra thĩinĩ wa ũhoro wothe Wanjirũ nĩ akũingĩrĩra tondũ neno nĩ level ĩrĩkũ it's the high functioning autism ino tureta mild so okorwo ni diagnosetwo ni psychiatrist psychologist ndio kana ni arafatarika hau maybe for counseling yeah na neno Asperger's until 2013 rĩrĩ no twathire now to the current DMS4 Diagnostic Statistical Manual ĩrĩa ya diagnose mĩrimũ ĩno rĩ autism includaga nyamũ nyingĩ nĩ includaga ĩno ĩretwo Asperger's rĩ nĩ wacio ũguo wanjũiga very high functioning arĩa mathabu tũkugaga savantism wana gwĩciragio not really fully iron mask could be tondũ he once anyita kĩndũ he goes with that thing you know Amber Austin yeciragio arĩ na Asperger's koguo ni andũ arĩa they function especially in maths or in data kuiga data they are very good aya ni childhood dissociative disorder ni ria ciana cienini ukona mwana ni awajirie te no muno ni ingira kirathi giki kia autism na ani kuringi twitaga otherwise non specified so kiria agirirwo ni gwika first of all na ni to don't save label ni you know there is a stigma yukana diagnosis label dake diagnose yauge ati ni atena Asperger's ni athionwo ni ndigitari ni athia health the proper diagnosis niguo ahote guteithĩrĩrio psychologist no oke tona ni magikaga CDMS4 ni cio madiraga nao no most likely psychologist marutaga wĩra na mundu gwitwo psychiatrist na psychologist arĩa ũngiona haha ni arĩa metagwo clinical psychologist na arute wĩra na psychiatrist Wanjirũ ũyũ arauga I'm Carol and my son is 9 years but he can't read a sentence but surprisingly he's very good in maths could this be dyslexia haha no ndenda tũkere tũtigithanie rĩrĩ autism na dyslexia is there a thin line kana cikoragwo ci worlds apart nĩ ũhoro dyslexia ina gũkũ na autism ĩmwe no ũngĩ I think ni uri joy maybe dagitari no arie more on that uri joy ni ati dyslexia ni mwana ucio ri functions na gwĩcia roria tondu no ugire ni urateithia ciana ici mwana wa dyslexia ri ni functionaga socially no make friends no a live a normal life kiria ta makoragwo na thina nakio ni guthoma monaga riu kwandikwo handu monaga indo ci mambo ci mixed up koguo riu okorwo renda thome capri ona no athome capri ya K instead ya C yeah makoragwo indo but no they functionaga kawaida on the other hand mwana wa autism ri turauga indications iria tuonaga na mwana ri ni socialization koguo socialization ya mwana wa autism ri tio ta ya mwana wa dyslexia koguo mwana wa dyslexia yuka cukuru ya special ri aroka guthomi kuonio uria angihota guthoma kana ko identify kwena uria turamathomithia magakala some words niguo ahote gwika atia guthoma a sentence yeah koguo ni tiganite muno see one thing nane mogwe era than no see one thing they are both neurodeficit disorders yes no ni tiganite mwana wa dyslexia ni normal they are very good thina wao ni guthoma tondu ahota guthoma we uthoma gothiete from left to right gucoka na thutha uguo anjwaiga ungimwandikira kigo cat uthengie si atigo na art no anje kurigwo riu ni kinyingi gwathie na makiona namba cio ni time movaga you know these people the problem ni guthoma na reke ngwire dyslexia ni matuiria America ungethengia dyslexia in the American community ni agwa the reason why dirauga uguo ni ati andu aya they are entrepreneurs tegwa teru arauga mwana wake mathabu they are entrepreneurs wamathengeria kirathi guthoma na system icio itucindagira kindu kimwe tu nicio guikia ungirwa system ina CBC ri
ganona system IGC cia US kiria mekaga ni maroraga talent hatene na mwana akamuvwo that talent that was the icon. No ngirora even most people aria me in the aria me prosperous ugeciria they are dyslexia. These people they have high functioning, their problem ona mundu kamenya ni guthoma matathomaga ni aria metagwo irimu thukuru aria marigagia no muthi o mandikite andu 60 wira wake niguo acio ni dyslexia. Autism ri ni uguo tugire mundu uri ungikuhiriria dyslexia ni mundu uyu wina Asperger's to ni high functioning no aya angi ni gukona thina hari guthoma gu socialize. Remember autism means out of self, loneliness, isolated, darahota gu socialize na society. No dyslexia ni guthoma atha no ngimunengera ibuku athome na ndangihota guthoma page igiri ni ekunoga no amunengera anything else umunengere ngari yake ona actually umunengere ngari nyingi yake they are perfect. They are neurodeficit but they are very different. They are very different. Omwe mweno nake uri ungi mweno uri ndenda twikirie ohanini na he mundu ha uratwandikira. Thank you very much for opening up. Akauga Kimuri, imagine my older brother was autistic and he was always referred to as Kedimo. Yeah, early 60s. It's true, he was very wild. The stigma was very harsh on the rest of us, especially our mother, because back then it was associated with cultural beliefs. Tugire kuburita toiruo kuna kwa mundu atatoiruo kina. He died after teenage. Just 10 years ago, I was found with a brain tumor, which was also very traumatic, considering it was 1 year after my husband's death. My people are saying it's because of dowry. Unpaid, so many beliefs. Luckily, my son did analytical chemistry, so he was aware of neuralism and advised me to forget social interactions with too much noise in nerve and never to use tea. Never to use tea, coffee, chocolate, sodas, because my stimulation will cause seizures. All said and done, I think our people should be educated more on those conditions. Thank you. Na nigatho nyingi muno ora ni undu wa kuiturura tukoro tugiteithia andu aingi tugicokereria ni tukwaria uhoro wa irio iria ciana citu iraria na irio iria turahe ciana ici na ni atia twagirwo ni gwika riria ciana ici rathie na mbere ni tabarira ya Kimuri gwiraga ndungigwa maundu maya kuma kundu kungitiga thiini wa Kimuri University nikatwikiria. My phone calls never stopped. You know why? Because I separated my personal life to the government. I separated my personal life to the limelight. I'm going to reintroduce the activist and advocate Nadia. I'm a very blunt person, very blunt. But I couldn't speak out very much because my Twitter has wazito. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Anire takigongona niguo we na nie tuhonoke. Uyu ni mwiri wakwa uria rutitwo ni undu wanyu. Ekagai uguo mundirikanaga. Ni rugano rwa Golgotha ruria rucanjamuraga roho wa kwirutira na kuhanira. Mwere mati uria mareka. Ni mambura ma Bathaka. Kwambiriria wa gatano gaka ni tukunguire na nyimbo cia kugoca Jesu Kristo. Tukwethete muno. Thinema. Kae mutakumenyaga ndi nyumba-ini ya baba witu. Na tugereki twa guthomithia na kuhe twito tunini mwihoko. Gikombe giki kihanitwo ni undu wanyu. Giki ni giathi. Ini giki nikio kia mbere. Ni tucokanirire kanini ona kanene. Tuine. O guku kwa Inoro TV. Yesu amefufuka.
Alpha Mabati we customer wito we wa bata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edit aria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nituye ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegukũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kung'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Mwaka uyu utanakura eruhia kiroto giaku kiria utahingirie mwaka muthiru urorio ngieruhia atia. Brickman Properties Limited nitugwiciritie na nikio tukureheire ofa ya broti cia 50 by 100 tondu gikeno gitu ni ukigwatira handu ungita haku. Matuka ewa ni ngirigana rimwe ria 99, Joska Sunshine ni ngirimagana mana ma 99 na broti cihutĩtie bypass iria tanyitwo gwakwo. Juja Farm nakuo ni ngirimagana 550 na broti ciothe no urihe deposit ya 50 balance urihe na mieri 6. Ciena individual ready titles, farafara njega, mae, thitima na nikuirige. Ungigwatia ki turire thimu 0746 888 Brickman Properties, your affordable secure real estate company. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ciũria cianyu nĩ nyingĩ mũno. Please, Jega, can Wanjiru give us a list of special schools, and especially in Eastlands? Pauline, ndikana nĩ ũcio no nĩ ũgũtwĩra ũrĩa mũndũ angĩenda ũteithio ũrĩa angĩona. Thank you so much, Jenga, for the information. It's totally educative. Asante sana. Muriega, mwana witũ ena mĩaka 3 ndarĩ aria ndathiaga na maguru aturaga hau na ndacenjagia no ari mutungu muno akoria tugwikate. I think dagitari ni gutucokeria kiu. Good morning, Jenga. Please ask Wanjiru about the foods that we need to give our children. I just realized as you're speaking that my son has the condition. He doesn't look at us in the eye, and have just tried it and have seen it's true. But we give him all those foods, and sometimes ni danger kuona twamuhe muno tamugate kana iria agakorwo very hyper na kuruga muno. What could be the problem? Katwajirie na mwana uyu dadia muriega mwana witu ena miaka 3 ndari aria ndathiaga na maguru aturaga o hau na ndacenjagia no akauga ari mwana mutungu muno but riu atoire o hau ndacenjagia kuria tugwikatia. Nĩ kĩũria kĩa mũno Mike, na nĩ mwana wa mĩaka 3 nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthiĩ, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩaria, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo actually agĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩu akĩra head thukuru. Na so harĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma mwana kĩndũ kĩa mbere nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩonwo tene. No nĩ pediatrician ndagĩtarĩ ũngĩ amwonire mbere ahote kũmũdirect ũrĩa kwagĩrĩire. No kwenda kuonwo nĩ neurologist aroro kana ena other neurological disorders. One, mwana no akorwo na kĩndũ gĩtagwo muscular dystrophy. Akorwo ari munene na nĩ ku degenerate degenerate muscles. Akorwo rĩngĩ muscles ciake ciĩna condition iratũma cianjie gũkorwo disintegrate ũguo. Number 2, no akorwo na condition nyingĩ icio tureta neural deficit disorders. One, Bell's palsy could be there. Akorwo rĩngĩ na thĩna wa ĩrĩa tũrarĩirie mũthenya ũngĩ. Autism, although kaingĩ autism they affect the muscles. You see, it's more of a communicating, it's more of a interacting with other people. Egokora o wega. Yes, egokora o wega. No, communication is the problem. The other milestones will go. So agĩrĩirwo kĩrĩa ma advice thiĩ thibitarĩ ya hakuhĩ ũtũmwo kwa pediatrician kana kwa neurologist. Neurologist nĩ egũthiĩ arore mwana arore nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na nĩ egũgũtũma in the respective area
niguo kumenyeke niki kirathi ndukamuige mucie tondu condition ici especially no raigwa ya muscles ni kunyiha iranyiha ni guthie rathie na mbere na muscles na nerves the more urasiga at that condition ni guthuka iguthie na mbere guthuka niguo hagakorwo na nditi gucokia mwana ucio hari ari so ni athionwo wega katwaririo horo idio na kiuria gike ndenda ukuria tondu ni njui ni ura wina ciaria na ni marakurera ciana ciana autism dyslexia na maundu maria mangi uyu arauga no higo a realize mwana wake hota ukorwo ena autism tondu ona mamuheiria mamuhe migate na indo iria ingi ni marona uria ara behave na murora maitho akona nima ndaramurora maitho directly riria ura deal na ciana ici riria wareherwo ciana ici tondu ndike mwena special school mura deal na ciana ici idio mu adviceaga aciari atia niki naki tondu uri ni agukire gwakwa ndina twina kaundu sabasi haria mandathi me haha ciana iria ingi ni iraria keki mwana undu mutiga ate kuri indo ici aciari murama advice atia thank you muno ni kunjuri uguo tondu ucio niguo undu uria urachanganyisha aciari muno na riu cukuru iyo itu uria twikaga cukuru tutiheaga ciana gluten irio ciina ngano na tuheaga ciana nona riu takiro kwa ciari meciragia mwana ngakuria mugate ri utie kindu kingi angiria no he mwana ucio ndoma na ngwaci kana na irio iria murarugite hwairi umuhe kindu gya kunyua ri no muthondekere juice vegetable juice umu serve iria kaingi ni cia affectaga ciana ici cia autism not brain wise cima affectaga nda na nda yaku ingikorwo ina gathina ri even it somehow affects the brain as well on how you uri ugukorwo muthenya waku hana so we also seem to avoid iria tutiendete muno tondu ndurenda ku affect kaundu kwi mwana ucio kindu kingi ku avoid muno ni shukari ndwagirirwo gukorwo kihe mwana anyway ona ciana ici ingi citu ni turerwo tutigane na shukari menyere ya ciana ciaku kunyuaga cai utari na shukari ona ici cia kawaida na uyu ungi soda ri to muhaka heo no uthondekage fresh juice cia vegetables ugathondeka na beetroot wekira gatunda ga go sweeten na mwana waku no akuria irio ta kawaida riu riria urakorwo ati ni urathi handu hena patiri ni wega ugakorwo wirite arataku riu tanie riria mwana wakwa ari munini riria atari na understanding riu nioi ndagirirwo kuria ngano kana shukari kana soda na ni understand it ona ndashughulikaga nacio so we munini mwana waku we munini ni wega uka inform kuria urathi ukamera atiri na mwana wako ndariaga ngano koguo ma substitute magakorwo kwina mucere no karora mwana waku ndakaiye tondu kanyamu kanini kau ka ngano no arienda kuoya no akuoya na kau agumucokia thutha muno koguo ni wega muno gufuatirira diet no ni wega urute wira na nutritionist riu ta cukuru itu twina nutritionist uria tuthondekagira menu cukuru itu itagwo Step and Stride Special Needs Learning Center Ikiambu ni tuthondekeirwo menu iria tugufuata niguo ciana ici cikorwo na a balanced diet koguo githii thibitari ri ni wiragwo thie wone nutritionist na ni wega nawe mwenyewe ugebangira ugetha nutritionist kuria ari niguo agagubangira diet ya mwana ona inyo nyumba muka incorporate niguo mwana uyu ndagakorwo na thina wa gukorwo ati ni arona cabaci akamienda tereke tucoke ha ni urira arataku ithwe rege mundu tari na mwana with a condition ita autism ino tone turadirio horo wayo ni muri handu mukuhota guthomithia andu o mundu wa kawaida ati o niguo wagirirwo ku embrace mwana uyu mwana wona enyita mutwe ajia gwika uri na handu hakuhe nawe ri o niguo wagirirwo ni gwika mwana uyu ni hari githomo muthomithagia tigariwa aciari aria mena ciana autism ithwe tuhitira ku horo haria jikaraga
matingiona mwana ũyũ nĩ anjia gwĩka kaũndũ fulani kana ĩrĩa about 3:30 thĩ ũguo ndakinya mũciĩ nĩguo nĩ kũigua mwana ũcio nĩ agamba mũno niĩ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa njagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ njĩkĩre mwana ũcio atĩa na mwana ũcio ciana icio ndĩcionaga na makĩria ma house helps ngwĩcia nĩ ta stick ta rĩu arĩa nyonete mene magĩtĩkĩra ciana icio kea na ndaikaraga mĩeri igana ũna nĩ athire Weka wega mũno nĩ kũgweta ũhoro ũcio wa house girl tondũ house girl nĩ makoragwo mena thĩna mũno tondũ number 1 matirĩ trained kũ deal na ciana ici koguo wonaga mĩciĩ icenjagia mũirĩtu o ta wiki no macenjie kaga in and out rĩu ona nĩkĩo with that nĩ twoire cukuru itũ tũkĩambĩrĩria boarding rĩu twĩna boarding tondũ aciari aitũ rĩmwe nĩ makoragwo me confined mũno ndũngĩhota gũthiĩ wĩra rĩu ta family mũkauga atĩrĩrĩ rĩu nĩ baba nĩ the man of the house nĩwe gũthiĩ wĩra nyina wa mũciĩ agaikara nyũmba and yet condition ĩno nĩ very expensive ikwenda inyuothe mũkorwo mũkĩrehe kĩrĩa mbeca nyũmba nĩguo mũhote gũkĩta kwĩ mwana ũyũ koguo nĩ twambĩrĩirie a boarding school o cukuru ĩyo itũ ya Step and Stride where ciana cigũka na tũkacirora mahinga cukuru rĩu makainũka mĩciĩ so na another thing nĩ wega mũno wĩna mwana ta ũcio rĩ kũthomithia arĩa mwĩnao ta family yanyu rĩu ta gwitũ kũrĩa hikĩte othe nĩ moĩ mwana ũyũ ũrĩa ahana na ũrĩa makũmũhandle na ona mũnini nĩ mamenyaga ambĩrĩria go steam ũrĩa magũmwĩka magamũ down na mũno yendaga mwana ũcio ũgĩcenjia ũndũ ũkamwĩra ugakorwo ni wa mu explainera nĩguo understand rĩu gwakinya haha rĩ gwakinya nĩ ũndũ so rĩu toguo maybe uguo urauga a certain time maybe mwana ũcio kwĩna kĩndũ akoragwo aki-expect at that particular time ki happen na gĩtira happen rĩu communication yake tondũ ndangĩũka gũkwĩra ndinona kĩndũ kĩu gwĩrigagĩria rĩ akambĩrĩria go steam so probably they need to know nĩkĩ maybe kwĩna mwana ũcokagio kuma cukuru at that time nĩ acereirwo rĩu akarigwo brother yakwa eku kana nyina kana ithe nĩ acokaga mũciĩ na something has changed yeah na nĩ wega mũno ona wĩna mũirĩtu wa wĩra kũroraga cues wahota kuona ũgĩthiĩ tondũ mwana ũyũ ndarakwarĩria rĩ ũgĩthiĩ wĩra mwana ũcio akamũtiga kĩrĩra mũno maybe nĩ atigagwo kũu na ihoru rĩingĩ mũno mũirĩtu kũmwĩkania ũru tondũ ciana ici no cikorwo a very big handful koguo mũirĩtu no akorwo overwhelmed na nĩ ũrenda ũkore athambĩtie nyũmba na ekĩte mawĩra marĩa mangĩ koguo nĩ wega ũgastudy mwana waku ũkarora ũkona mwana ũyũ abehaviaga ũũ kahinda gaka na arabehave niki so yeah ni wega toguo ndagĩtarĩ akugĩte mbere every change happen rĩu tuge ũgĩthiĩ taũni ũtũmagĩra Murang'a road no mũthĩ ũrenda gũtũmĩra Limuru road ũkamũ explainera ũkamwĩra today tũtiratũmĩra ũmũthĩ tũtigũtũmĩra bara ĩno nĩ ũndũ wa kĩna tũgũtũmĩra ĩno ĩngĩ tondũ wahota gũkinya ũgĩthiĩ na Murang'a road akwambĩrĩrie na steaming ajeru ni tondũ ararigwo nĩkĩ na nĩ wagĩcenjia ũrĩa amenyerete hati ũtũgeraga hati ũtũthiaga ĩkorwo atĩ nĩ ethambaga hwaĩ-inĩ na nĩ wagĩa mũirĩtu mũgeni ũrenda kũmũthambia kĩroko akambĩrĩria ona nĩ akũhũra mũirĩtu ũcio tondũ nĩ amenyerete athambagio hwaĩ-inĩ so it is good ukamenya mwana waku ukamũ explainagĩra ona ũgĩciria atĩ ndararia rĩ nĩ understandaga ta witũ ona atakwaria nĩ wamwĩraga ũndũ na aka understand yeah so it is important that ukorwo ukĩmũstudy ukamenya nĩkĩ kĩramũtrigger nĩkĩ gĩkĩ kĩratrigger mwana ũyũ ku behave a certain way ni ciana ici nĩ cigĩaga na bond ta rĩu ũguo me thukuru ĩmwe nĩ marĩthiĩ magĩe ndũgũ bond ati no kuigwa this is my best friend ciana iria ingĩ igũka iciuge so and so is my best friend o nĩ marĩthiĩ magĩe na ndũgũ nĩ marĩ form ndũgũ harĩ o wenyewe kana we aikare wika nĩ aikare wika aca nĩ makoragwo na arata rĩu ta wakwa nĩ ũkũmũria who are your friends na agakwĩra it doesn't mean that atindaga nao hau yeah no nĩ oĩ arata acio ake they are good to nĩ makoragwo marĩ ega kũrĩ we you know nĩ mamũteithagĩrĩria koguo they do form friends ona mũciĩ rĩu ta gwitũ my son ena favorite brother tondũ ũcio nĩ amwakomodataga mũno kana ena a favorite relative
relative uria ni amuteithagiriria na mwana uyu ungienda kuona ciana ici cia autism ciaregana na mundu menya mundu ucio ti mwega kwina undu mwana ucio ekagwo ni mundu ucio kwina hindi ungiona mwana wa autism a certain relative aingira akambia kurira kirehaga fujo nyingi muno iria kurora muno niki kiuru yeah kuri tarua ya marona horo ugicokera thiini wa family ciao na todo ndori ugo todo ha orauga please hello, my son is 14 years old. He's autistic, gone through all those things the madam is talking about. I never knew a lot of them, and thank you for educating us. But one thing I've noticed is that on my wife's side, her two sisters have sons who have the same condition. Well, tobe twire andu aitu ungikona issue ino ya andu kuga ni korogwo na maundu ta macio, although they exist probably, ici kaingĩ tikoragwo ciĩrirĩte neo na nyamu ĩno nĩ ĩranaga cousins, especially ungikona kũndũ kwĩna cousins kana older sibling nĩ akorwo hena higher risk ya gũkorwo ukimiona kana ikirinka in that lineage ona no kwa ancestors ona mari no ri hindi yo no gutia kiri social structures kana gutia kiri social system ya kota kudiagonise andu aya na the other thing ni ati especially hari ciana ici na hau wajiruga it's very true kuri relative gorotioru no moka ko occupy space moka marugirire mwana mokaga ona no wone especially as men wakora ke mwana ukajia gukigariura ukajia gukorwo ringi nginya ni uragituma ni urenda create a man out of this guy what you need to do ni ku allow na it also goes even hari ciana itari na autism create space iyo mumenyanire tondu what most even normal kids yekaga ni gukurira ikuragira. You may think your friends no gwakinya tumautoge ni ugukora ni mathie na matireka atia so ni iranaga family-ini na it just happens ni hari some genetic component in boys especially no na iretu acio ungirora family ya ucio rato angirora family ya iyo tuiretu ni turi but tuiretu tuhithaga na kwaria. They talk a lot. Tuiretu kwaria na kwaria no mono amurora especially ukona ringi na thina wa relationship ukona ringi tumautu ni repetitive room yake igaga uguo ekaga ũũ nĩ aremagwo nĩ gũthoma no kamathabu-inĩ mangĩ nĩ egwĩka no marĩa tũrona na maitho what we call the observable traits iria ũngĩona mũirĩtu nĩ mahithaga mũno na that actually what makes it hard kuona autism harĩ kairĩtu. Okay. Tatũrĩa tũrĩa Wanjirũ ũhoro wa gũtwara mwana to normal school no ga wakuma mũtwarire nginya ena mĩaka kĩndũ 8 na 10 hello, my son is 13 years. He's in grade 6 in a normal school. Akona autism but mild. Sijawahi mpeleka kwa pediatrician, yeye hupenda kujikalisha na hapendi kelele. Sometimes hujiongelesha akiona kitu inamfurahisha. Kwa shule anapenda kukopi uria andu aria angi mareka hajui kusoma. Please advise me akimaliza grade 7 nitampeleka wapi? Of course mukiri na gukina thukuru icio na tanyumwe na thukuru teyo no uhoro wa gutwara mwana wina autism thukuru tondu ringi ukoraga andu marauga atiriri katumutware thukuru nomo alan tukaira ketumutware ndukamutware thukuru ici ingi cia ndume tumeta ndukamutware icio ni cia ndume na mawathe uyu wakwe na autism kende mutware thukuru vata wa gutwara mwana thukuru kwina special care niki ingenda kuga atiriri ungiheo diagnosis ya mwana waku mundu ni akoragwo na a mourning period. Yeah, neta wa lose something. Tondu wina nda ukuwite nda ni ukoragwo na hopes cia mwana uyu. Ni ukoragwo na kwina maisha ukoragwo ukimurotera. Riu ni woka ni waheo ndeto ici ingi na ni wero ngaro no ri ukoretwo we tumwiciriria. So you go into mourning. Na mourning ni ukoragwo wina denial na mono aciari maheo diagnosis especially at wana 2 years to 5 years ni mathiagira through denial
ugakorwo aca mwana wakwa ni agucenjia uguo ukiragwo ni andu anyu ati ona ng'ani aririe akinya ri anga ndahotaga guthoma no ni akinyire handu agithoma so that denial ni guthiaga igakorwo igagutwara uguo nginya ugathie into depression na riu muico ugakinya handu ugakinya ugetikira na ciari ingi metikagira mwana uyu anenehete muno mwana waku ni agimarire na toria ndagitari akugaga ri ni wega kwetha uteithio wa mwana uyu kuma miaka 2 nginya miaka 6 tondu hau niho brain yake ingihota kumuldwo na therapy ici no cimuteithie makiria gukira gukorwo ati riu uramwethera therapy with 13 years gakioka kuga atiriri aciari matwaraga ciana normal schools tondu ndurenda andu makuwe rotorere you know like stigma ndurenda andu maguthekerere kana marore mwana waku tatari good enough but really special school ni guteithia mwana waku ramuteithia tondu mwana wacio waku aguthoma na achieve milestones nyingi gukira wa mutwara special wa normal school tondu normal school ta nyingi ni ndiraigua mundu ni arathi ciana ukerothie na shadow teacher ni urariha school fees na ni urariha shadow teacher o mweri it becomes very expensive na ningi ona kiria arafundithio haria mbere mwana aku ndarahota kunyita tondu mwana aku ni ara need more time ku explainerwo a certain topic gukira mwana wa kawaida so it is very important wena mwana wena thina kana ugiro ena condition either ni dyslexia either ni down syndrome either ni autism mutware cukuru iria meet needs ciake no tige gukorwo na thoni tondu ariri wa accept mwana ucio wakuri you would want the best for that child orio twaraga mwana uyu ungi wa kawaida cukuru iria the best iria ungihota ku afford ri niguo achieve the best twara uyu waku cukuru iria specialized na cases ta icio niguo mwana waku ahote guthoma and they can achieve riu mwana wakwa college no arathoma na tikuga ati tondu riu ni waheo diagnosis that your child riu ni kionje gingikara nyumba they can still be somebody wakwe college arathomera ki na relationships yake na suihana atia tadu thukuru thukuru his relationships are on need basis okay omuthenya oria wokira ndakoragwo ni akuga uyu ni murata ko ni murata wakwa but ni urata uria ndakwenda ati mutinde mugeikara ati tutindire umutindirire hau ati uria ri warata kawaida mukoheana mugathie movie him okay guthie movie yo wiki ona the most etikagira ni guthie na brothers ciake handu but normally dedete muno mutukano wa andu aingi kira tumanjuria ni atiriri college murekagia thie wikai kana he mundu kumutwarai ni arikira vale wikai ni arithie maundu wikai hatiri handu hari kinya wigue wone ta mundu angikinya handu ende ku release pressure ira tukwaragia ro wayo kana murekereirie athie maisha ma kawaida ota anake ari angi ni tuge tondu family itu kuria hikite ni they work very well with us ni matuteithiririe muno na mwana uyu witu so we are able to afford a lot of things for him riu takeri ena mundu mutwaraga cukuru na akamugira tondu at the end of the day ndungenda gwitikira ati ni akuhaica matatu athie ahota guthia teanio fara na ni urakimenya akwira makanga maybe stage yake ni iriku na you know makanga ndakuhota ku understand you get what I mean koguo wena mwana wa special nituge muturire wa mwana ucio ri you will always be there and you will always be needed by that child college arathomera ki wakaira arathome maundu ma ICT tondu he is very good with computers ni waigwa ciana ici ciena autism ni makoragwo manyita kanyamu kaundu kamwe ni makoragwo they move with it riu toyo kuma mwana ni oyaga computer ya ithe akamicenjania akami crash na wamwira fix it akamicokio ni akuririkana uriekire niguo amithondeke kuna amenya na ndimu ne mumerite ino ni condition yake koguo mukuwe ina ni moyo kuria guothe tuthiaga one thing ndawire ndikana conoka ni undu wa mwana wakwa thiaga na explainirira kuria andu othe ngamera mwana wakwa hano eko ni undu
na wona agiko maybe he needs something else koguo arimu ni moy how to deal with him na ninge mangikorwo na thina no matuhurire yeah Dagitari hekiuria ha dona curatio about thrice. Is it possible to misdiagnose autism for bipolar? Nakyoga Kogatireri, good morning. We've always thought my brother has bipolar, but after what you are discussing, we are seeing as though this is autism. One, he can't look at you in the eye. He's very aggressive and can throw almost everything down in the house. He's he's broken several TV sets. We always thought, we always thought ne bipolar, no toigwa maundu maria amwarireria. Tukona ni autism. Nikiuria kega muno na maikireke gwire gutire kindu kihinya ku diagnose especially ta mirimu ino ya psychiatric disorders na gitumine tondu riri tariwa na autism ino twaririirie kahinda gaka gothe gutire labu gathie thibitari wikwo labu iro ino ni autism just like you githiwirwo ni malaria ni sukari, there's nothing ni cluster ya dariri. Now yes, no misdiagnose one for the other. Agikorwo one nduri mundu thomeire maundu maya. This is where mistakes go wrong. Todo ona ithui tunengeraga andu aria mathomeire. You need a psychiatrist and a clinical psychologist, you know, to some extent neurologist niguo kuhota guka na dariri ici. Cietagwo disorder niki. There's a difference between a syndrome, disorder na disease. A disease is what you can measure. Tuge no ni murimu riu no kana murimu ni ri characteristic ni ri pathophysiology ni tuwe wega. Disorder na syndrome is a cluster of symptoms. Tariu ungirora mundu tariu mundu wina bipolar just means nearly swings. Ni athiaga where they are so down, they are so depressed, matirenda kuona andu, matirenda kuria maraikara nyumba no manine thikũ ithatu matari maja. On the swing end ni arikinya handu akorwo they are so manic. Mundu cio darakoma ena energy gi nyumba thambiria thire kiria ndetwara kuheta mundu uraitwo ni ciugo ikiuma na kanua. Agacoka mundu agakorwo even hindi we manic ona ni atuika very aggressive no ahuthire mbeca ciake very oru muno. So ino ni bipolar na ona ndauga uguo tiete ino yagirwo ni guthio through the diagnostic statistical manual. Ni ibuku rikoragwo na psychologist and psychiatrist makahota kuoya dariri icio makahota guciika atia to na level icio no igwa no iriuka. Autism ni tumiariirie na kindu kingi igwa mundu akirwa ni depression diga no koti depression no menye especially murimu wa autism turaririria no ginya wambe o exclude anything else igi cause na mirimu ino yothe ya meciria kana in neurological diseases no nginya ukorwo ki exclude kindu kingi ki underlying kingi hota gukorwo gigituma tariwe gorigi mundu ni anyuite njohi mundu ena infection handu ici ta meningitis na indo ta icio you have to exclude icio ide kana any other medical condition niguo hote kuga ke ando ito tiga goikara muci urore dariri ugugu wone iyo niguo murimo. There are people who are trained makuhe a functional diagnosis na makwire thondekagwo tariu ri bipolar ni ri dawa mundu angehewa nyuage na leaves no mona ndukamenya haya woka guku kuri autism ri hatiri dawa. It's more of a fine tune na ko direct maishoria magirire. So itihianaine ni kindu kingi misdiagnosewo ona mundu thomeire ndeto icio ndenda twikirie tugicoka ciuria ni cio riu ndenda tu deal nacio ha tondu ni nyingi tuthie tugicokagia ciganona ni tabarira ya kimuri reke twikirie. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani.
mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Jetowo Paul Waiganjo, Brico Homes, Reutwena Plains View Gardens along Nyahururu Duruma Road, na no kilomita 2 kuma Maramine. Thogora negiri 150 na deposit negiri 50, balance orehana mieri 6. Brotish ni cia muigano wa 50 by 100 na shina ready title deeds. Oho, twena Vines Garden Juja Farm na thogora ngiri 500 na kuona broti no o muthenya. Na yo deposit negiri 100 balance orehana mieri 6. Ohoro makeria tuhurire thimo number 0721077077 kana utusherere Jewel Complex Roy Sambo second floor. Brico Homes, a touch of fulfillment. My baby is famous for her happy dancing moves because she's always happy. What's the reason for this happiness? Molfix dryness. It's what all mothers dream of. Molfix can absorb and keep the liquid locked inside up to 30 times its weight. It stays dry, does not leak, and our babies do not get rashes. Come on, mothers. Try Molfix baby diapers and be part of our happiness movement. Aina gimeno no ikalile muno wena kane kanini ongerera ngima man. Hey, tabai mukire haha heno horo mwega. Neguo gukuhotithia kugura buroti guku Top Care ni twagwithia thogora wa booking hare buroti citu ciothe nginya 50. Uhoro ucio no wa ma ni tuthie inde mutwara kuri andu aya mari. Oh yes, guku Top Care twaga booking ni 50 na mu mathogora ri ni gutinangia tutigirire we ni we gwatira buroti. Toina mugunda Juja wa 595 na Jos Kani 395,000 only. Tosherera Roiro kana utohorera thimo namba niyo 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Hii imeenda kabisa. Mimi ni Emmanuel natoka Bungoma but nafanya kazi kaunti ya Nyandarua. Hii mchezo nilisikia kwa radio, mtu wa kwanza akishinda shabiki.com. Pia mimi hapo ndo nikaanza kushiriki. Mimi nilipata game 11 na nikawa mshindi. Nafurahia sana siku ya leo. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Reke inde mwire ohoro guciria ni twagirwo ni kwandiriria ringi tondu SMS iria ihaha andu makiuga my brother na ciothe ni my brother oyarauga good morning, we have a 14-year-old son. Everything you have said is now making sense. He's a loner, doesn't like to talk to anyone. And at some point you can hear him talking to himself, especially when you do something wrong to him. Hello Mike, thanks for the topic today. So educative. Please, Joredia, what condition is my son having? He's now 14 years in Form 1. He did good in his lower class up to grade 5. He started dropping failure to write notes, and when you ask him, he cries and promises to change. Mostly, he doesn't know how to stay in class. Akitoka break time, the teacher lazima aende akamtafute. The teacher has to look for him after break time.
nakauga he got 196 marks in KCPE, and we took him to high school hoping he will change. He almost scored E in every subject except geography. Alipata B+. What do I do? I'm a single mom. Mono concentration ndari. Nikiuria kia muno na mwana wagiro ni gukorwo akirorwo in all perspective. Number one, most likely na jega, this is a problem we are having in this community. No aigua ajiromagia mwana matumirwo social worker. I've seen that. Ukona mwana, you know, society tries to pona ciana kuma tene. Mwana uyo na digweciria ringi ni most of these problems enayo. Most likely niguo akinye hau single mom he undu wathire family-ini. It is most likely mwana uyu ari na ringita depression, ari na thina ungi kuma riria ajirie kuguithia grade. My advice to everybody wena mwana thukuru, including myself, ikaro kiroraga grade ya mwana waku is the best indicator na thina uria mwana arajia kugia thukuru. Even in college, high school, on a primary, mwana angikajia kuma out of who my child is, grade arare wa agie C, aje gukorwo ni ararega guthie thukuru, aje gukorwo ni arajia gukorwo ringi ona wigwa ugwa raima kirathi agathie ena thina. Kiringi mo advice thio ajia from a psychologist, athio no ni psychologist, psychiatrist, athi aji mental evaluation. Todo mwana uyo most likely, especially boys, ni ati ni arare mone ko express. Na rumene to beto uru todo murume akuaga na thina wake na ndaragia no atumia magicamania kindu kia mbere mathina mamba makaigwo mbere magathenga then manyue cai na mariririe ndeto ici ingi no ni uria mombitwo no ithue ringi ona kana ge kanini ni ge kumistreatwo ni house help kana ringi ona family member no ndukamenya ugacoka kuigwa mwana uyu akate na nio kaingi wonaga aya makinya handu ndakagĩa family mwana uyu ringi kuigwa ni athie into drugs na ni akinya tiga maundu maingi twara mwana uyu kuri psychologist athionwo eko mental evaluation uteithiririo mwana uyu ahota gucoka line with counseling. Even ciana ici irari onida you getting ciana kaiguaga thukuru athia thiko ithatu agacoka mwana uyu grade ki ciana ici ciena kaundu iramagia. It's about time. There's an underlying ke kaundu. Yes. Ke hanene. Yes, hakiri na nda they go together. Mike muge toga wone kiundu kana wone accident ke happen kana wirongania ni arakwire twikaga nda indo kwa mundu anyita mutu onaga ajia gutengerera nda because every millisecond hakiri na nda they in sync. So mwana ngeigwo intention mwana ngekona kaundu karamugia haha gatiukaga haha gokaga nda nyingiri. The problem is twiciragia ndirake muheirio ena hagukoma nindihite fees. There are many other things that can come. Society ito morally ni tuthiete thi na most of the support system iria ciari kuo itire kuo ni one sakati ciana citu ni cianjie ona itari ndwaru ni ithi cekwo ni pediatrician urio ugino especially even thirifitari cia thirikari ni ithi twarwo kuri psychologist andu a mathomeire horo wa meciria no horo uria social development we have tondu nikuo ciana nyingi irorera ikakiria into drugs. Drugo cia ni waririo horo wa shadow teacher na hahe mundu rauga I'm a parent of that child who have that behavior. My child had on a hand mind coordination. He did class 8. I worked with the shadow teacher but he didn't finish the paper and joined high school. Now doing computer but very slow. Riria urareherwo ciana ina different conditions. Some of conditions iria iroka tonginyagia ni autism. Ni conditions iria kuingi thukuru yaku murona mukireherwo ciana menacio. Step and Stride Special Needs School ni turareherwo ciana cina tiga autism kwena dyslexia, kwena dysgraphia na Down syndrome. Dysgraphia ni eriko? Nino ya numbers, mathafu. Mwana ucio onaga numbers she mumbled. Shitari dagihota ko nita dyslexia but riu ino ni ya numbers. Ino ni ya numbers. Yeah. So na any other neurological any problem mwana uria utangioyo cukuru ino ya kawaida ri niwe turoya. Yeah. Ukirekia rucini rutondero no ngingia tukora tukirekereria. Abo twire mweha
cukuru wanyu weha na hemo ciari wothe uratwirorera uhithite ciana tondu ciana na irahithwo anjiro ciana irahithwo igatigwo andu magathio hiki makaria mucere magicoka hwaini mwana hingirirwo o nyumba tugwikatia na uga we waku muthia nake na mukera andu muona kaundu kana gekika ni undu o ukiariria nginya cio marahitha ciana ciao ingenda kuga atiriri muno ego take family yothe ikorwo involved ni no muone kwina muciari family-ine yanyu wina mwana wina special needs munyitei tondu muciari ucio kwina maundu maingi muno aragerera tondu umenye riu waheo diagnosis ya mwana uyu ri it's like nita life sentence onaga maisha maku nita marugama ndoi mwana maisha ma mwana waku kuria maguthie nona aciari ingi ni makoragwo into depression na nikio kuona ona makuhingira mwana nyumba tondu we mwenyewe ndari sawa koguo ni wega muno to take care of caretaker ucio urarora mwana ucio ri ta family yothe kuma mwena wa nyina mwena wa ithe makorwo makimanyitirira niguo mahote tondu muciari whole ni akuhota guteithiriria mwana uyu ungi no we wina depression na wina kieha ni undu wa mwana uyu ri of course ni ukumuhitha koguo gwitikira ni very important niguo uhote gwitikira mwana uyu waku na uhote kumuteithia uria kwagiriire na ngioka kurikia twi haria Kiambu ugithie na ria Fai kwina estate itago Miga Golf Estate ukuhituka 1 kilometer and twi hau farafara-ine ni ukona signage ya shukuru wetagwo Step and Stride Special Needs Learning Center hi mundu ungikona na kaundu ka hina hi ungenda kwamba kuhura atari aroka ni muri namba twina namba itu ni 0700 626 663 0700 626 663 yeah. Asante sana ngatho nyingi muno utugeithirie mwana kiocio na wira mwega muraruta ona ni undu wa nginya guthie na mbere na gucenjia miturire ya ciana ingi na ona aciari yao ndagitari tugirikiriria no nyende kurikia na kiuria giki what's the difference between ADHD and autism because mine started talking 3 years he speaks sentences now but no passages he is 11 years old maundu like kuvanguo inside out but can wash dishes but haezi kujiosha niliambiwa ni ADHD but I can't look directly in eyes of into people's eyes apart from us go ahead you know ADHD ADHD ni kwenda gusika second opinion na ni kwenda kuona psychologist psychiatrist andu mekumwika testing ya DMS4 criteria attention deficit hyperactivity disorder niyo ADHD nici ni ciana iria one they are very hyperactive ciana ici ni ndugi ciana ici kirathi uritagirwo ati mwana nginya ndaraikara thi niwe muthaki kirathi niwe igua no rakunya ciana iria ingi na ndari concentration span yake ni secondary ni muno na kiria ciana ici ciekaga they act normal in a normal environment ongoja especially hii ni kihigia kawaida no athi handu controlled ena thina wa kuhota gukorwo akipay attention na guikara still ni araikara still no onage ni aragutha kindu ni arenda gukira ni arathoga uria wi hakuhi those things but they function normal kiria especially ciana ici na ADHD kaigi tikoragwo na neuro deficit no they function normal ni mekwaria kwaja maragia muno kwaja nera makoraga mwina thayu mukinyua cai ukaigwa ni akira na metha tengerete na kuu ni aronda cai na kiria giothe kiuma metha-ini ni aria wiguaga ati even ona ona kanitha ndakahuruka thiini what these people need na therapy ya ADHD ya mbere koragwo irio mwana wina ADHD ndukamha kindu kina cukari you're stimulating ona a stimulant asha ina indo taisho ADHD ni attention deficit and hyperactivity disorder na no autism ni twaririria they are very different diagnosis hiyo yake I doubt there's more neurodeficit gukira hyperactivity hari uria mwana ucio atu describe so near the psychologist amuhe the DMS4 criteria ria ya kumwira twi haha dariri ciothe iroko no menya murimu wa autism
murimu wa ADHD mirimu ino yothe psychiatrist na neurodeficit disorder yuma kuri murwaru. You get the symptoms ugasi cluster hari iria wirirwo no nginya mwana uyu akorwo na ki niguo hote guka na ki no go attention dio iro mundu trained okorwo history dio iro mundu trained mwana oko ndaseketwo indo ingi aroka na mirimu ingi ratumeke atia especially ciana nini even cina mathina ta ma kwaga gukorwo muci kwina haro kwina depression ni wona cikigia na anxiety can also behave like ADHD. No ucio ti hau ni acenjerio ria rorete ndona akiuga at 10 years of age hawezi jipanguza choo kujivalisha nguo independently juu anaweza vaa inside out gũcio na handũ tũtana irika mũno no nĩ njũĩ tũgũcaria mũthenya ũngĩ twĩke ũguo nĩ kĩndũ gĩtagwo caregivers tondũ nĩ araria ũhoro wa caregivers and especially a single parent experiencing burnout depression because these kids depends on your brain largely gũcio nĩ tũgũcaria mũthenya ũngĩ twarĩria ũhoro wa caregivers ũndũ wa mbere kana nĩ mũciari kana nĩ mũirĩtu wa wĩra kana nĩ mũndũ ũkũrehwo akorwo akĩrora mũndũ ũyũ two no nginagia twarĩrĩrie ũndũ wĩgiĩ ithuĩ community at large community at large handũ ha gwĩta mwana wene ng'ania kĩrimũ ng'ania kĩna nĩatenjagĩrĩrwo nĩ gwĩka ngatho nyingĩ mũno sana twacokia ngatho mũno mũgĩe na pasaka njega ũmũthĩ nĩ Holy Thursday koguo twĩnyereketie twetereire mũthenya wa rũciũ wa Good Friday na handũ hothe bũrũri warũma na mũno bũrũri wa Gĩkũyũ tũkauga thayũ ucio niguo tukwenda ona bathaka igithiaga na mbere tomwendithĩria thayũ na tomwendithĩria maũndũ mega kuma kwĩ Ngai mũngĩrore magokumia nake Jehova Ngai amũrathime kumanagia na haha ndenda kumutwara mwena ũrĩa ũngĩ wa studio na twakinya mwena ũcio ũngĩ wa studio nderwo mũndũ kunyuaga cai aige thĩ mũndũ wĩna mwana ũrarĩra akirio tondũ Kate arenda gũkirwoki arekererie mohoro Kate niwe wiku aya ngatho cia mwanya Mike na toguo wakorwo kirwo mwiroreri mwena uyu ungi wa studio ngukorwo ngikurehera mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri kuria tugukorwo tugirora county tiganite ni njita Kate Muthoni na tukiambiriria mohoro maitu gikundi kia mutharaba mutune ni kiambiririe kunyitanira na aikari a Kangemi niguo gwetha mwiri wa kairitu ka miaka 12 karia kahofanirio ni muyoro wa maishu meigire hituku mwena wa Kangemi gikundi family ya Ashley Nyamboke ikoretwo igetha mwiri wa mwana uyu na iraiga irahoya ruhonge rwa mutharaba mutune rimuteithiririe gucarania na mwiri wa mwana uyu na riu tukigira county-ini ya Murang'a andu aria mahetwo wira wa gwaka irathi cia junior secondary county-ini ya Murang'a ni makaire thirikari kumariha gukerera ministry ya githomo niguo kumariha mbeca ciao amu ni marikirie wira wao na irathi icio nicio ikoretwo igithomerwo makiaria na andiki a mohoro county-ini ya Murang'a ene kandirathi aya maugite aingi ao moete maroni bengi-ini na gukomba arata ao na riu ni mambirirwo gutahwo amu matire marihwo kuria marakaira thirikari imarihe niguo miturire yao irugame ringi kuma June July twaheo kandarathi ni thirikari twari turi ho thutha ciumia igiri nginya ndagika ino tutiona mundu ungicokeria kiuri tondu tuthiite mawabici maingi muno ma sub county ma county offices nginya kuria Joga House tukoria ciuria no guhatihana ta kwi mundu uramenya uria kurathie na mbere na riu kuhana oguo aria aingi tuntuete maroni bengi netha turute wira ucio
na irathi nyingĩ nĩ irathomerwo itwa twacikĩte secondary they are domiciled in a secondary school no nĩ tũkũria atĩrĩrĩ tũkũrĩa thĩna nginya rĩ nĩ tondũ tũtahĩtwo tũkaga gũkoma tũkaga gũtwara ciana cukuru na contractors aya othe twaheo nĩ twaheirwo phase 1 na ĩkĩrĩhwo wega phase 2 twaheo within 30 days nĩ twarĩkĩtie wĩra ũcio na from there 210 days down the line andu tiari ani ruo ruria ngereire nginya gutahwo indo ciakwa ikendio na nginya ciana ciakwa ikarega guthoma ona tigane maito witu wa kauti uranjigwirira kana ciana ciakwa itingĩingĩrire form 1 ndonde na ciana iraingĩraga form 1 no uranjigwirire aranyingĩrĩria kana thukuru niĩ mathĩnĩkĩte mũno ngageria kũingĩra ofici ciothe ngĩgeria gũcaria nginya gĩa kũrĩa ngaga no wandora bodi ukona ta ndĩ mũndũ ũmwe na indo nyingĩ mũno Andũ atatũ arĩa hamwe na ndereba nĩ mahonokete gĩkuũ ciarĩra mwena wa Marsabit na nĩ thutha wa kũhonokio nĩ andũ a wendi mwega. Ngari ĩrĩa andũ aya mararĩ nayo ĩrakururirio nĩ mũihũro wa maĩ ĩgĩthiĩ mwena wa Marsabit kũrĩa rũĩ rwa Sukoria rũihũrĩte kumana na mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kuura mwena ũcio. Na hau mwiroreri nĩ ũtũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ no ndũgathi haraya tũcemanie wona ciehanda thaa 7 ngĩkũrehera mohoro ma Inoro mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni.